Njaga TV. Hamaretwa ni Faith Njeru wa Maina. Ni kwenda kumwethitheria Christmas Njaga na mwaka mwero na ngende gukinya ngeithi kwa muciari wakwa kana wale ngawanganga e matuguta brothers yakwa Waigi Njaga Macharia my sister wa boy na family yake na twana twakwa nituo ciko ero ngai na twana twake Jo Nganga na Joroge na tucucu twothe ndamwethitheria Christmas Njaga na mwaka mwero wina irathimo hamaretwa makwa ni Manase Ndungu wa Njuguna na ndicabiki wa Ithaga TV nikwendithiria andu othe erori a Ithaga TV thigukå njega ya Christmas na mwaka mwerå mwega ndingĩriganwo ni mutumia wakwa na ciana ciakwa nĩo Njogu na Nyambura athoni akwa mekå rĩa banana bamĩrĩ ya Jacob Njogu nĩngwendithĩria bamĩrĩ ya mũ Njogu na ya Gĩcũng'wa vice chairman wa kanitha ũyũ Kevin Kang'etha wa Gacanja ona mwarimũ witũ senior mwarimũ witũ wa kwaya Steven Gĩtaũ wa Mũikia ngenda kũmendithĩria Merry Christmas and a happy, happy, prosperous new year 2024. Muriega eroreri a Ithaga TV. Marito makwa njitagwo Thomas Njuguna na andu aingĩ nĩmamenyerete kũnjĩta mwarimũ Njuguna na ũkĩmenya nĩ mwarimũ wa Iboko ũgĩthakathaka na nĩrongo hũre Iboko. Ngwenda kũmũicithĩria kĩhinda gĩkĩ gĩa Christmas. Mũkorwo na Christmas Njega na tũciĩ mũndũ ndakarie ika ũrĩa wĩna kĩndũ ni acie no cioki na thutha ũguo nĩngwenda kũgeithia andũ akwa ngwenda kũgeithia mũtumia wakwa nĩwe wĩtagwo Recho na ngeithie kana gakwa gegwĩtwo Wahu ũngĩ wĩtagwo Abe wĩtagwo Aran na ũngĩ wĩtagwo Ameruth njoke thutha ũguo nĩngwenda kũgeithia my dad na my mom na baba witũ nĩwe wĩtagwo Ndungu wa Kĩnothe ũrĩa wĩtagwo ndereba Ndungu na ngwenda kũgeithia mami witũ wĩtagwo Hana Wahu andũ acio nĩ manjiarire na nĩ ndĩmaheaga gĩtĩo kĩnene mũno thutha woguo nĩ ngwenda kũgeithia brothers ciakwa my brother ũrĩa mũkũrũ ũtagwo ithe wa Kĩrumba na nĩ tũmwĩtaga wa mahe njoke thutha woguo nĩ ngwenda kũgeithia Wambui ngeithie Ring'ong'a ngeithie Kamakwa ngeithie Nyarũirũ na acio ũngĩ othe mena kũu thutha na ũngĩ wĩtagwo Tĩira na nĩ ngwenda kũmendithĩria Merry Christmas and a Happy New Year murega eroreri a Ithaga TV marĩtwa makwa njĩtagwo Rosemary Mamungai kana mwarĩ wa Njino nĩ ngwenda gũtũma ngeithi ngendithĩria andũ akwa othe Merry Christmas and a Happy New Year ngenda kũgeithia mũthuri wakwa Mungai ngageithia kairĩtu wakwa Wambui ngageithia Njino ngageithia Mũhũhũ ngageithia Mwaũra ngageithia gacũcũ gakwa na ngageithia arĩa othe tũciranĩirwo nao me itũũra rĩa Kĩrigiti ngamera twendane na tũciĩe kĩrĩa twĩ nakĩo ngacoka ngaririkana kanitha wa St. Mark's ngarĩria mũtungatĩri witũ na itũũra rĩa haĩ ngarĩgeithia rĩothe andũ acio othe ndamũgeithia ngamwendithĩria Christmas Njega ĩna umithio na mwaka mwerũ mwega na tũthiĩ na mbere kwĩrorera Ithaga TV nĩ tondũ noyo ĩratigia eroreri a Ithaga TV nĩ ndamũgeithia na ngeithi cia Christmas njĩtagwo Mary Moya na nĩ ngwenda kwendithĩria andũ a kanitha wa ACK Kanunga Christmas Njega na ngeithie twana twakwa nĩtuo Brian Kiniti Levis Moya na Abigail Waithira na ndĩmere nĩ ndĩmendete mũno na makĩria mothe nĩ ngwenda kwĩra andũ othe ihinda rĩrĩ nĩrĩo tuonanagia kũheana gwitũ kwoguo tũgerie mũno gũcea na gũkinyia wendo wa Kristo nĩgetha andũ othe mamenye nĩ aciarĩtwo ngoro-inĩ citũ na nĩnguga mwĩroragĩre TV ya Ithaga nĩ rĩega mũno murega eroriri a Ithaga TV marĩtwa makwa nĩ Caroline Njoki wa Wakaro na nĩ ngwenda kũmũicĩra a Merry Christmas and a Happy New Year makĩria ngenda kũmũicĩra my mom Wakaro Jacinta Njeri wa Matara na my brother Matara na mũtumia wake na ciana ciao hamwe na twana twakwa na Rawema Njeri na Graham Baraka othe ndĩmethithĩrie Christmas Njega na kahinda gaka tũririkane atĩ ũhoro wa kũheana na ũhoro wa kũnyitanĩra na andũ arĩa matehotete nĩgetha tũhote kũhunjia ndeto ĩno ya gũciarwo gwa Kristo ngamawicĩra Merry Christmas and a Happy New Year na tũtune to Ithaga TV thome wa Mũgĩkũyũ murega eroreri a Ithaga TV njĩtagwo Ann Mũthoni wa Macharia na nĩ ndamũwicĩra Merry Christmas and a Happy New Year makĩria ngĩwicĩra my mom Ririanu wa Ngarĩ wa Macharia na
ciana ciakwa niwe wangare ekuria roiro na muthuri wake tucucu twakwa niyo kiarie na Mary na Brandon na kahega kwa getago Brandon Macharia othe ngimawicira Merry Christmas and a Happy New Year na uria ngenda kumwira ni Jesu aciarwo thiini wa ngoro citu na tucie na mwirorere ihinda riri ya Christmas Ithaga TV thome wa Mugikuyu nirio riratigia Wemwega mwiroreri wa Ithaga TV thome wa Mugikuyu Merry Christmas nigo jetago joy wa Kiruba nigo da kwedithiria Christmas siana siakwa Jennifer wa Jirona Anwahu Harry Kinoste na Elsie Mwihaki na my dad in law Harry Kinoste na mudhuri wakwa Joseph Kinoste na mami wito Faith Mwihaki na my brother James Bogwa muikare mwiroreire Ithaga TV thome wa Mugikuyu murega eroreri a Ithaga TV maritwa makwa jitago aninyabura wa boi ngenda kwedithiria family yakwa a Merry Christmas and a prosperous new year ngedithiria mami niwe Grace wa boi ciana ciakwa Arasta Shiragasha Grace wa boi na Stella Wakanyi na gacucu gakwa getago aninyabura na my dear we America witagwo George Ruo sister siake othe ngumedithiria thiguku njega na nyedithirie mbari aragaca Christmas njega na mwaka mweru na umithio makeria ngiambiriria Uncle Bio niwe tuthomaga nake kanitheno othe mbari aragaca ndamethithiria Christmas njega na meroragire Ithaga TV Wee, yeah, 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 no.